Kũringana na bodi ya kũrora wagĩrĩru wa ndawa o ũndũ ũmwe na wendia wacio, mũrwaru agĩrĩire gũthiĩ kũgũra ndawa nduka-inĩ rĩrĩa andĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, amu nĩ agũkorwo athimĩtwo na akamenyekana ndawa ĩrĩa njagĩrĩru ya kũmũrigita na gĩthimi kĩa ndawa kĩrĩa agĩrĩire kũnyua. Nduka-inĩ ya ndawa, mũrwaru agĩrĩire gũkora mwendia ũrĩa ũthomeire wĩra ũyũ wa kwendia ndawa, amu arĩ na ũtaũku wa kĩrĩa araheana. No na gũkĩrĩ ũguo, bodi ĩno ĩrauga kũrĩ na nduka cia ndawa cihingũrĩtwo citahĩtũkĩtio nĩ bodi ĩno, na nginya amwe a arĩa marendia ndawa ici matikinyanĩirie ikĩro cia ũrigitani wa ndawa. Mũingĩ kwenderio ndawa nĩ andũ matarĩ na ũkinyanĩru wa ũrigitani, andũ matathomeire wĩra ũcio. Na koguo nĩ tũĩ arĩa tũhete marũa na nĩ tũĩ kũrĩa marĩ, na arĩa marendia matarĩ na marũa onao nĩ tũĩ kũrĩa marĩ. Bodi ĩno nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arĩa marathiĩ mũgarũ na thũgũrĩ ĩno gũkũ makĩbanga kũhobanĩria na kũhinga nduka ta icio. Twarĩtie na tũranyitanĩra na ihonge tofauti ngũrani cia thirikari gũthiĩra rũhonge-inĩ rwa county commissioners, regional commissioners, gũthiĩra county governments na rĩu Pharmacy Enforcement Board, na ica ikuhĩ kahinda gatarĩ haraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩa mũrĩ na nĩ mũkuona tũgĩcihinga. Oho nĩ mamũrĩkĩte endia a ndawa arĩa matwaraga ndawa iria methondekeire kũrĩ mũingĩ kũndũ ta mathoko-inĩ na ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ. Ũgwati ũrĩa ũroka mũno kuma kũrĩ andũ acio nĩ atĩ ndarakũhe dosi ĩrĩa yagĩrĩire, arakũhe dosi ĩgũtũma ũgathiĩ thibitarĩ, na tondũ nĩ ũkĩhetwo gatawa kanini rĩ ũkarema gũthondekeka na ndawa iria ciĩkuo. Bodi ĩno rĩu nĩ ĩthondekete mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo hĩndĩ ciothe wendia-inĩ wa ndawa. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.